nĩ imwe cia barabara iria cirathiĩ na mbere gwĩkĩrwo rami gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Mũmbunge Peter Kĩmaria Gĩthũrimo ũrĩa waki ũyũ ũratwarithio na mbere agathĩrĩirie tabarĩra iria thirikari ĩhotete gũkinyanĩria nĩguo citeithie mũikari wa Mathioya. Rĩu barabara ĩyo yothe ĩno ĩrarĩ mainly repair work tondũ nĩ barabara cirathũkĩte mũno. Andũ aitũ nĩ moĩ nĩ mararĩte thĩna mũno barabara ya kuma Mũrang'a gũka Kĩrĩa-inĩ, na ĩno nayo ĩgakorwo nĩ ĩrathũkĩte na ĩrarĩ na marima maingĩ. Barabara ĩno kuma yakwo nĩ Mũcaina na ndĩnanina mĩaka 10, no nĩ tũrona rĩu ũrĩa ĩrakwo na ũrĩa ĩrathiĩ na ũrĩa ĩrekĩrirwo base, kahinda gaka barabara ĩno nĩ kwagĩra. Na kuona rĩrĩ barabara nene cirekĩrwo rami, nacio cia kũingĩra matũũra nĩ ciĩkĩrĩtwo maramu, augĩte nĩ cikũhũthia mĩthiĩre na makĩria gũtũma matũũra ngũrani ma gĩcigo gĩkĩ makũre, ũndũ ũrĩa aikari makenereire. Na barabara ĩno nĩ gũteithia mũno tondũ yarĩ na rami, no rami ĩyo nĩ yathũkire mũno, ũndũ nginya ĩkĩenjeka yekaga accident mũno, ngari cikĩgeria kweherera marima, ũguo mweci nĩ atũteithĩtie mũno. Thirikari nĩ tũrutĩire wĩra mũnene mũno gũkũ gwitũ Mathioya, na nĩ moĩ twĩna barabara cia mau. Barabara ya kuma Kĩamũturi rũrũ gũthiĩ Mĩoro, ĩyo nĩ appraisal cirekwo, na to ĩyo twĩna barabara ingĩ cihoetwo nĩ nginya other constituencies, na nĩ twĩrĩtwo nĩ Kenha atĩ nĩ irarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ngwenda kwĩra andũ aitũ magĩe na wetereri nĩgetha tũ-ensure barabara citũ ciothe nĩ ciaingĩra. No agathĩrĩirie barabara ya Mau ĩrĩa ĩrakwo ĩtuĩkanĩirie kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Mũrang'a, Kiambu na Nyandarua, akiuga nĩ ararũmĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra matũũra marĩa ĩbatiĩ kũgerera gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩmo yagerera. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.